Taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, gĩkundi kĩa atumia arĩa marĩ na mũrimũ wa cancer hamwe na arĩa maũtoretie macokanĩrĩirio gũtugwo na motungata ma ũthaka mũthenya ũyũ wa atumia, mĩhang'o ĩrĩa ĩterebetwo nĩ mũtumia wa mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Wairimũ wa Maina, ũndũ ũrĩa mamũkĩrĩtie na gĩkeno kĩnene. Mũtumia rĩ nĩendete kũ appreciate-wo, nĩendete kwendwo na nĩendete gũkorwo arĩ beautiful. Tukaiga mũthenya ũyũ nĩ tũkwĩima o hĩndĩ ĩno ya wĩnyerekia na ithuĩ tũrĩanĩre na cancer survivors. Ona kumamake maigue nĩ atumia despite gũkorwo nĩ marathiĩra through cancer. To allocate mbeca nyingĩ harĩ budget ya health nigetha tuhote nginya gũkorwo tukima support na prosthetics. Haha tukĩte ũmũthĩ nĩ tũrakena mũno tondũ nĩona no gũthakario tũrathakario. Na arĩa magĩkorwo makĩnyitĩka na mũrimũ wa cancer nĩ ũhonagwo. Bata nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ tene, ũmenyeke tene, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhona. Tondũ ndĩ na mĩaka 10 na kĩndũ. Nakuo Kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, mũmbunge mũtumia Faith wa Gĩtaũ anyitanĩire na gĩkundi kĩa atumia kanitha-inĩ wa Catholic wa Mũtang'a Ndaragwa makĩrutwo ũrĩa mangĩhũthĩra tekinoronjĩ gwĩkũria biacara-inĩ. Ngũkena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũthomete ũhoro wa digital na ũhoro wa ku-advertise mawĩra marĩa maingĩ twĩkaga. Timu itũ ĩrauga digital innovation and technology for gender equality. Tũrauga atĩ rĩu nĩ tũthiĩte tũgatuĩka digital. Kũraihu na gũkũ Kauntĩ-inĩ ya Kajiado, mũtumia wa gavana Edna Lenku niwe ũterebete mambura maya marĩa mekĩrĩire gũteithĩrĩria atumia kwarahũka biacara-inĩ. Mathoko-inĩ na centers rĩ, ona iria ciĩna kũrĩa thĩinĩ rĩ, mangĩhota gũtwĩkĩrĩra hubs o atĩ mũtumia arĩ thoko no ahote kũgũra na kwendia. Kuwe na nafasi ya wamama waweze kutrainiwa ama wafunzwe zaidi kuhusu teknolojia hii. Kauntĩ-inĩ ya Mũrang'a, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio itũra-inĩ rĩa Kĩamũturu gĩcigo-inĩ kĩa Mathioya, gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Wounded Healers kĩrongoreirie ũhoro wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhahami iria itabanagio nĩ andũ arĩa a hakuhĩ mũno. Most of icagi-inĩ andũ makoragwo marĩ related na nĩ monaga ti wega kwaria ũhoro ũyũ wa sexual violence. Tutige gũkira na maũndũ maya ma sexual violence tondũ ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga mwana whether boy kana kairĩtu. Amwe ya arĩa mahĩtũkĩire ngero ici cia ũhahami maugĩte matũrĩte na ironda cia ngoro iria imatũragia na kĩgirĩko gĩtangĩriganĩra. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.